ciumia igĩrĩ thiru nĩrĩo mũirĩtu ũyũ na ũrĩa ũrakoretwo arĩkia kĩrathi kĩa form 4 arerĩkana we na arata ake mathiĩte igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra mũthĩ wa gũciarwo wa ũmwe wa arata ake mathaa-inĩ ma ũtukũ kĩrabu-inĩ kĩmwe taũni-inĩ ya Keno kaũntĩ-inĩ ya Murang'a. Na haha niho kũringana na ithe wa kairĩtu gaka mwanake ũmwe yathing'ĩrĩirie mwarĩ mainũkanie hĩndĩ akĩrega na niho mwanake ũcio na arata ake arũme mamwĩhĩtĩire na kuma hau ndacokire kũmenya ũrĩa ateire gĩtaranio ĩndĩ thutha mũtheri ekorire thibitarĩ-inĩ thutha wa gũitĩrĩrio acid nginya gũtũ gũkahĩa na gũkauma na akahĩa ũru ũthiũ gĩthũri mbaru nginyagia magũrũ. Rĩu rĩrĩa ndamuonire ngĩona mwena ũyũ wothe ndarĩ nginya gũtũ guothe nĩ kũrĩa gũgathira ngĩcoka rĩu ndahumbũrĩrio nĩguo ndonire nginya gĩthũri gĩake gĩothe nĩ gĩthiru. Na kũringana na thibitarĩ ũrĩa arĩ arabatara gũthĩnjwo maita 5 kũrĩa gũkinyĩre rĩu athĩnjĩtwo maita 3. Nĩ tondũ ta rĩu nĩ aranjũragia anti kana gũtũ gwakwa nĩ gũgũcoka, nĩ arakĩnjũragia anti kana nyondo ciakwa nĩ igũcoka. Na rĩrĩa ndarĩkirie kũmuona ndĩta ithe ngĩona nĩma mwana ũcio nĩ mũgerengero ta ya ũnyamũ na ngoro yakwa ĩkĩgĩa na kĩeha. Borithi kuma ceceni-inĩ ya Kabati Kandara nĩo moire kairĩtu gaka kerigĩtwo flyover-inĩ ya Kabati harĩa gatetwo gũkĩoneka ekũĩrwo ta mecirĩtie nĩ gakua na rĩu ithe wa mwana ũyũ augĩte nĩ makoretwo makĩnyitanĩra na maabitha aya ona gũtuĩka meta bamĩrĩ gũkinyĩre rĩu matiganĩire na ũrĩa mĩhang'o ya ũthuthuria ĩratwarithio na mbere nĩ borithi. Nĩ twathire Kabati borithi na tũkĩhoya niĩ ndĩ ta ithe wa mwana twĩtĩkĩrio tuoywo thimũ na nĩgetha tũmenye kana twethe kĩhoto kana no tuone namba ĩrĩa yahũrĩire mwana. No komanda wa borithi sub-county-inĩ ya Kandara nĩwe Elena Wanjikũ ndũmĩrĩri-inĩ nguhĩ augĩte ũthuthuria wa gĩko gĩkĩ no ũrathiĩ na mbere. Gĩko gĩkĩ nĩ gĩkũmithĩtio na njĩra nene nĩ atongoria a ikĩro itiganĩte kuma o minista wa gender Aisha Jumwa rĩrĩa aracerete Murang'a Jumatatũ ya kiumia gĩkĩ o hamwe na mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ĩno ya Murang'a nĩwe Betty Maina. Kwa hivyo ninaamini yale ambayo hata Betty amezungumza yule aliyefanya kitendo kile, kwa sababu sio mtu ambaye yuko mbali na ambaye hajulikani. Wanaofanya madhambi hayo siku zote ni watu wanaohusiana na yule victim. Kwa hivyo tunajua serikali yetu kupitia wizara yetu ya usalama, ngao zote macho yako wazi. Ona mũirĩtu ũyũ akĩrĩgagĩrĩra atĩ nĩ agũkorwo akĩhona na gũcokereria riri wake wa ũirĩtu o ta wa na hau kabere. Oho we hamwe na bamĩrĩ yake marerĩgĩrĩra kĩhoto nĩ gĩgũkorwo gĩkĩoneka na njĩra ya arĩa matabanirie ngero ĩno ya kĩnyamũ gũkorwo magĩkio ngono na watho kũrũmĩrĩrwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma Keno mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.